Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩthaganĩtio thukuru-inĩ wa Imwana wa Shinga kaunti ya Nyeri rĩa gũcokia makinya na thutha na itanya rĩa kũrehe hamwe arutwo arĩa manathomera thukuru-inĩ ũcio. Turaigua ngoro citũ ikĩhĩa tondũ na ithuĩ tiga nĩ harĩa twanyitĩrĩirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ tũtingĩkinyĩte hau twarĩ. Koguo na ithuĩ twende tũnyitĩrĩre ciana iria irĩ ho nĩgetha tũ secure future ya bũrũri ũyũ tũrĩ alumni we give back nĩgetha ona ciana icio nacio rĩrĩa igathiĩ nja nacio nĩ igacoka macukuru marĩa ciathomeire nĩgetha nacio ikũrie macukuru macio atiriri gutiri migunda ingi tigarite ira ikuo ni githomo mwana athome na wathoma ona ugae bururi undu tangimenya ugagotonga undu tangimenya nie ndi guko tondu wa githomo ti kindu kingi ritana ria kunyitanira gukiria ikiro cia thukuru uyu rikitio kurumirira guikuruka kwa githomo giakuo o kahora o ria matuko maratiruka ona kuru ciana citu ni ireka wega ri tutirenda tugatwaraga ciana 60% tureciria tiriri ciana ici ingi 40% irathi university niki irathi university na nikio turenda andu amari guku maramathomi maramera riria mari guku mathiaga about 80% 90% to the university riu maroka mamaririe mamonia tiriri mathina maria marauga makoragwo cukuru ona mathomeire cukuru uyu mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya uria tuhuthagira uria ni murutwo wa tene thukuru-ini uyu ni wikitie ritana ria aria manathomera mathukuru gucoka mathukuru-ini macio na itanya ria kwambatiria githomo kaunti ya Nyeri. Uguo nawe hari uri ukamenyaga ati cukuru uria wathomeire chances are high ona ti thirikari no ko yakire ni andu merutĩire ona thirikari yaheana tuindo ri bado andu ni merutĩire. Uguo we nawe tandu you are a product ya cukuru uria wathomeire I would urge you tuthondeke alumni icio nigetha uthii na mbere na kuigiba. Nyitite ruhonge-ini rwa githomo ni moritie thirikari kuongerera miako ya kuigana niguo kunyitirira namba nene ya arutwo aria maraingira mathukuru maya na kuhotithia gukinyanira kwa mubango wa CBC. Ndini Hinoro TV Deka kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo.